Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya mahoya-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Afilipi 4:6 ekuga atiriri, tigagai gwetanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na eria niyo Our Mother Church. Ndamagaithirio kiria mundu erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithiria ũhoti wa Ngai, ndamagaithiria hinya wa Ngai, ndamagaithiria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ukai tuhoe Ngai mũtũra muoyo, ni amu mahoya ni matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tũiga we nĩwe Ngai, na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe, hinya witũ ũkuma harĩwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki, amundu wambire kigongona haha wena itheru, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku uture haha, mwaki wa Roho Mũtheru urotura kigongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongolio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu, makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria.
kuri aria mekwamukira kiambiriria kieru muthenya wa umuthi ndarathira mugati uyu na thakame ino ndigakorwo ya kawaida ndathiriria mwaki wa roho mutheru ituwange macoki mothe ma ndaimono yunange magongona mothe ma ndaimono na oroho makiria turathimwo na maguta matheru ota uria mandiko mathanite thiini wa Samueli wa mbere 16:13 Samueli agikioya ruhio maguta akimoitĩrĩria maguta ari o hau gatagata-inĩ ka ariũ a nyina naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra maguta maya thikĩrĩria tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Feel
mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai tondu ni uri hoti na Ngai tondu ni uri hinya twaguthaitha ndukareke tuconoke wira-ini waku, ndukanareke njonoke utungata-ini uyu Ngai, ndukananjagira gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba, ona ndukananjagira indo cia kuruta wira waku, ndukananjagira mbeca cia kuruta wira waku, na ndukanage gukorwo ho wira-ini uyu Mwathani, koragwo ho wira-ini uyu ni tondu we niwe Ngai. Ndukanaconore athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ndukamaconore utungata-ini uyu Ngai, ndukareke andu aya maconoke o magicimbaga mugunda, ndukareke thoni makinyirire, we mwene thayu na mwene gikeno. Jehova tuhe ugi wa ngoro, tuhe umenyo na utauku nigetha tutikae guconoka mawira-ini maria mothe turaruta. Tutongorie Mwathani na umiririe ngoro citu na meciria maitu, ni twakwenyihiria muno we mwene uhoti. Ni njui maritwa maitu ni manikitwo, ni njui maritwa maitu ni magwete, ni njui maritwa maitu ni marangiriirio thi, ni njui nguo citu ni njie na ikaneanwo, ni njui mbica citu ni ndute na igaturaturwo marima. Na tondu ni wonanĩtie ũndũ ũyũ Ngai, tũtigũconoka ithuĩ. Niĩ ndigũconoka, kĩrĩndĩ gĩkĩ ũnengerete gĩtigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aya matigũconoka. Mwene ũhoti na mwene thayũ na mwene ũhotani na mwene riri, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai nĩ twarega twaiga tũtigũconoka. Handa thayũ thĩinĩ witũ, handa gĩkeno thĩinĩ witũ Ngai, wanatũgirĩrĩria thoni nyingĩ, wanatũhotanĩra gatagatĩ-inĩ ga thoni nyingĩ, wanatũikaria maruo-inĩ maingĩ. Ũguo wĩ Ngai nĩ twakwambararia, nĩ tũĩ nĩ ũhotanagĩra andũ aku Ngai. Wananjikaria na wanandũĩrĩra, kũngĩ ndanoimĩra ngarigwo ndoimĩra atĩa, kũngĩ ndanagerera ngoimĩra ngarigwo ngereire kũ. Na tondu wi Ngai na wi mwene hinya na wi mwene uhoti, wanagiria maitho makwa maithori, ngoro ĩno yakwa yanatitikanio kamĩaũra, mwĩrĩ ũyũ wakwa wanakana ta mwaki ũkaũhoria, nĩ tondũ wa kũgiria njonoke kiugo-inĩ gĩaku. Ndukanareke njonoke kiugo-inĩ gĩaku, ndukanareke athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maconoke kiugo-inĩ gĩaku. Ndukanareke mambagĩrĩrie maũndũ magathatĩra gatagatĩ, matigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndarega tũtigũconoka, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Jehova tũrũĩrĩre. Na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, nĩ twĩiganĩra hamwe na twarega twaiga tũtigũconoka ithuĩ, nĩ twarega thoni cia ndaimono. Na arĩa marenda tũconoke, arĩa moimagarĩtie thoni maciĩkĩrĩte ibeti-inĩ ciao, arĩa moimagarĩtie thoni maciĩkĩrĩte nĩmĩ-inĩ ciao, nĩo megũconoka, ithuĩ tũtigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, arĩa matũkanjagĩra maũndũ maitũ, arĩa mendaga kuonania nĩ wogi na nĩo mena hinya, arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio ũtungata-inĩ ũyũ, tũtigithũkanie nao tondũ tũtigũconoka. Na niĩ ndigũconoka kĩgongona-inĩ gĩaku, ndigũconoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ndigũconoka thoni iria iharĩrĩirio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Jehova, ndigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndakanja gĩconoko gĩothe kĩrĩa gĩathĩrĩirio thĩinĩ wakwa, kĩrĩa gĩathĩrĩirio thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, kĩrĩa gĩathĩrĩirio tungata-inĩ ũyũ, ndigũconoka na gũtirĩ ona ũmwe ũgũconoka. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũtiĩtigithĩria kũrĩma mũgũnda, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ Ngai, no andũ aku matigũconoka. Andũ ana manenda gũconorwo mawĩra-inĩ mao, manenda gũconorwo biacara-inĩ ciao, manokĩrĩrwo mĩciĩ-inĩ yao makĩenda maconorwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ ndũkũreka maconoke, ndũkũreka tũconoke Ngai. Thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Andũ aya manambĩrĩria project, twanambĩrĩria project Mwathani cia mĩako na cia kũgũra mĩgũnda, ndũkareke tũconoke project-inĩ ici tondũ wĩtagwo Ngai. Heana indo moko-inĩ maitũ, heana mbeca, thahabu na betha nĩ ciaku, nĩgetha tũtikae gũconorwo gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa tũharĩrĩirie. Tũtikwaga kũrĩma mĩgũnda ĩno, tũtikwaga kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku, tũtigũconoka ithuĩ. Arĩa mendaga tũconoke na arĩa mendaga gũtũconora, Jehova twarĩria mĩgambo ĩno ĩ rĩera-inĩ, tũiga tũtigũconoka na tũtigũconorwo ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri ya andũ aku ĩrĩa ũrenda maigue na manyite, na tondũ ti niĩ ngoragwo ndĩmĩharĩrĩirie nĩwe, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno. Nĩ yarĩria meciria makwa na yarĩria ngoro yakwa, ona yarĩria mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndamĩarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩkwĩra tũtigũconoka na ndũkareke tũconoke. Na ithuĩ mũthamaki wa thamaki, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ Ngai, tũtiĩtigithĩria kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru, tũtiĩtigithĩria kuga nĩ ũrĩ ũhoti, tũtiĩtigithĩria kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru, ndiĩtigithĩria kũhunjia na kwanĩrĩra na kuga andũ merire thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, ndiĩtigithĩria kuga na kwanĩrĩra nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma kwambararia Ngai ũyũ na gũtũra ndungatĩte Ngai ũyũ. Ndeithia onakorwo ndiĩkaga wega mũtheri na ndigũkenagia, nĩ ũigagio ngoro nĩ mawĩhia na mawaganu makwa, ndũkanareke njonoke wĩra-inĩ waku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkanareke athuri aya maconoke, ndũkanareke atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi maconoke wĩra-inĩ waku Ngai. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, ndũkae gũtũconora, ũtonga-inĩ ndũkae gũtũconora, indo-inĩ ndũkae gũtũconora, ũtungata-inĩ ndũkae gũtũconora, tondũ indo iria ũgũtũrathima nacio nĩcio tũkũnyitĩrĩra wĩra waku nacio, nĩcio tũkũruta wĩra ũyũ nacio. Thengiũ Mwathani, ndũgatũconore biacara-inĩ, ndũgatũconore mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo, ndũgatũconore ũrĩmi-inĩ witũ, ndũgatũconore riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, ndũkae gũconora andũ aya maingĩraga namba-inĩ ici ciakwa cia thimũ, aya maingĩraga akaunti namba-inĩ, aya maingĩraga paybill namba-inĩ, ndũkae kũmaconora. Jehova maingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndũkae kũmaconora. Ngai ndũkae gũconora atumia aya, Ngai ndũkae gũconora athuri aya, Ngai ndũkae gũconora anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkae gũtũconora mwene ũhoti. Tũtigũconoka na tũtikũrĩra rĩngĩ, twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno. Roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo nĩ waku, roho wa ũtaũku nĩ waku, ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ thengiũ nĩ kũũrekereria kĩgongona-inĩ, nĩ thengiũ nĩ kũũrekereria meciria-inĩ maitũ, nĩ thengiũ nĩ gũtũhotanĩra mũrĩithi mwega. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtekũreka tũconoke, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia na twanĩrĩra, tũiga tũtigũconoka na twoiga amen, amen, amen. Mahoya mahwa-inĩ.
thĩinĩ wa Theophilas TV. Afilipi 4:6 ekuga atiriri, tigagai gwetanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Na nikio riu Theophilas Church manyitanire na Theophilas TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilas Church Njatha-ini Ngomongo na area niyo Our Mother Church. Ndamagaithirio kiria mundu erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithirio ũhoti wa Ngai, ndamagaithiria hinya wa Ngai, ndamagaithiria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ukai tuhoe Ngai mutura muoyo, ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwĩciria muno ũhoro wa maũndũ marĩa tutangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tũiga we nĩwe Ngai, na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe, hinya witũ ũkuma harĩwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki, amundu wambire kigongona haha wena itheru, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku uture haha, mwaki wa Roho Mũtheru urotura kigongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongolio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkioya rũhĩa rwa maguta
akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagata-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte ngoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
irio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku kũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku kũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku kũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilas TV. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ, tũkorwo tũkĩhoya Ngai, tũkorwo tũgĩthaitha Ngai, na tũkorwo tũgĩtĩkia Ngai arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthiĩte na mbere wega na no tũrona Ngai arĩ wa mwena witũ ũhoro-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũhoro-inĩ wothe wa ũtungata ũrĩa tũratungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tuonete hinya wa Ngai na nĩ tuonete ũtorania wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ marĩa Ngai areka, maũndũ manene ma kũgegania na ma kũmakania. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie thaini ciake na amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wa programu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Kei tũhoe. Nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ twakũnenehia Jesũ witũ na nĩ twagũtũgĩria mũno. We nĩwe Ngai gĩkeno gitũ na nĩwe Ngai thayũ witũ mathaa-inĩ maya. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we nĩwe twĩhokete na nĩwe twĩrĩgĩrĩire. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũinamĩrĩire. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na nĩwe Ngai ũrĩa twĩgocaga. Tũtikũinamĩrĩra Ngai cia Baali, tũtikũhoya Ngai ng'eni. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũtikũinamĩrĩra Ngai cia mĩhianano, Ngai itaiguaga na Ngai itahihagia. No tũkũinamĩrĩra Ngai mũtũra muoyo, Jesũ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũrokire gũkũ mũhuro wa riũa, ũranyarirwo, no ũranyaririrwo nĩ tondũ wa wega waku na wĩra waku ũrĩa ũrokĩte kũruta. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũratoranĩrie.
nĩ wega tondũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Ngai. Ũhotanĩte nĩ tondũ thamaki wa igũrũ nĩ waku. Ũhotanĩte nĩ tondũ thamaki wa igũrũ nĩ ũragũtoranĩirie. Rĩu twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ tũtingĩhota gũkinya kũrĩ Jehova Jireh tũtagerete harĩwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahoya gũtherio meciria maitũ nĩwe. Twahoya gũtherio ngoro citũ nĩwe. Twahoya gũtherio ngoro na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twakũria ũrekererie presence yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũrekererie hinya na ũtheru waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maũndũ marĩa tũkwaria makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Kĩrĩa tũkũrathima ũrathime Mwathani. Kĩrĩa tũkuoha wohe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ona nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtoranĩria na nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Nĩ thengio nĩ tondũ kĩrĩa tũkũrathima nĩ ũkũrathima. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũgũtũthikĩrĩria na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ndatia kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe maratwĩrorera YouTube-inĩ na Facebook-inĩ, Theophilus TV online, arĩa maratwĩrorera mũthamaki wa thamaki ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Ndamaneana harĩwe nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Aya nĩo ũthurĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha maigue mũgambo waku. Aya nĩo wĩtĩkĩrĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makorwo meho makĩigua ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũroiga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Tuge amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana tũkorwo tũgĩtwarana hamwe na tũkorwo tũkĩruta wĩra wa Ngai hamwe, tondũ onawe nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Ngai, onawe nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai, tondũ tiga nĩ kwamũrwo nĩ Ngai ndũngĩrĩ ho ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na ndũngĩrĩ mũgambo-inĩ ũyũ wa Ngai, na ndũngĩrĩ ho ũgĩthikĩrĩria tũkĩnyitanĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ nawe. Ũguo wamũrĩtwo nĩ Ngai na ũgathurwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwega na wĩ ndungata ya Ngai na wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie, ũtugi wa thakame nama. Niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire. Mehia na waganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40. Nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina. Tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine. Neririkana Joshua ngombo yaku we Jehova. Nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Ithandũku rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru. Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo. Rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matuku 7 rĩkiuna. Kwa ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanani othe. Tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ guo ithe itũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia.
na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro rutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manathi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke meru nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ tũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkiuna ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanani tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtarĩtwo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku rutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria weranĩire na maroho manathi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ngoro ciothe matuĩke meru ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkiuna ngo nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmanina
tiga marakara riganirwo ni meya maitu ndugatuni ne baba ne wairire ngoro miaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ meya maitũ ndugatũni ne ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe gĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria weranĩire na maro manathi ũkiuga atĩ nĩ ũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ wĩna irathimo mĩthemba yothe Ngai wĩna iheo cia mĩthemba yothe mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa mwathani wakwa tuthikĩrĩrie hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩnenehia tondũ nĩ itheru nĩ tũkwenda kũgoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya Jehova Joshua nĩ kũrũgama arũgamire mwanya-inĩ akĩmenya ndegũconorithia maguta marĩa wamũitĩrĩirie nake akĩgiria rĩtwa rĩaku rĩconorwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki ũhoti waku wainainirie nginya athamaki a thĩ hinya waku na guoko gwaku kwainainirie athamaki othe nake Joshua akĩmenya ndeconorithia maguta Joshua akĩmenya ndegũconorithia wĩra waku nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ ũkirĩtie nginya tũnua twa athamaki nĩ tondũ wĩ Ngai ũkirĩtie nginya tũnua twa andũ arĩa marĩ hinya nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndagũtĩĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we mũthamaki wa thamaki ngĩtĩkia hinya ũyũ nĩ waku na ũhotani ũyũ nĩ waku mwathani nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ndakwambararia mũno we Ngai kĩgongona kĩa ma kĩgongona gĩa ũthingu we nĩwe warĩ na ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku na rĩrĩa Jorodani yarĩonire nĩ kũũra yorire rĩrĩa Jorodani yarĩonire rĩgĩthiũrũrũka Jeriko Ngai kĩgongona kĩa ma matukũ 7 ithandũkũ rĩu rĩkiunanga na rĩgĩthethera nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩgũthethera thĩ ĩno yothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa gĩgũthethera na kĩrĩa gĩkũnina ũthamaki wothe kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkũharagania mĩhianano yothe kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkũharagania magongona mothe marĩa marutĩtwo matakũgocithĩtie na gĩkũharagania arĩa maramaruta na magongona mao nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ ndakũnenehia we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru tondũ ũhoti waku Jehova wainainirie ngoro cia thamaki arĩa othe matũire Kanani ũhoti waku Ngai wa igũrũ tondũ ũrĩa mehokete mĩhianano na we ndũrĩ Ngai wa mĩhianano we ndũtari ũguo ithe witũ nĩ ndagũtĩĩa hwainĩ ũyũ tondũ mĩhianano ĩrĩa ĩhoketwo bũrũri-inĩ ũyũ mĩhianano ĩrĩa ĩhoketwo thĩ ĩno yothe nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ yaharagana nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ yaharagana nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ wamĩũkĩrĩra na nĩ wamĩng'aũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we ndũtari ũguo mwathani
athamaki manehoka ũthamaki wao, itonga cianehoka ũtonga wao, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ ngoro cia athamaki arĩa othe matũire Kanani tondũ mehokete mĩhianano Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama rĩrĩa waingĩrire kuo ũkĩharagania mĩhianano yothe, ithandũkũ rĩaku rĩgĩthiũrũrũka rĩkĩmomora thingo ciothe iria ciahakanĩtie Jeriko, iria ciahakanĩtie Jerusalemu, cikĩmomoka nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Harũrũkia hinya na ũnene waku thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ũmomore magongona mothe mohoi wa mĩhianano, ũmomore mahinya mothe ma kũrĩa gũtũgĩru mũno, nĩgetha ũnene waku wonekane Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩa ũthingu, we mũnene wa nene, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya wothe. Githĩ tiwe gũikũrũkĩra athuri, githĩ tiwe kũharũrũkĩra atumia, githĩ tiwe kũharũrũkĩra anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge arĩa makwĩhokete o mahithe, tondũ marurume maku marorete kũmomora, hinya waku ũrorete kũgũithia mahinya ma ũthamaki marĩa marainamĩrĩra mĩhianano. No arĩa magwĩtigĩrĩte, athuri aya ndamahitha moko-inĩ maku, arĩa makwendete hatarĩ ũhinga na nganja ndamahitha moko-inĩ maku. Atumia arĩa marongoragia rĩtwa rĩaku, arĩa marĩraga na kĩgi nĩ tondũ wa ũtungata waku Jehova, me guoko-inĩ gwaku. Anake na airĩtu arĩa maracakaya nĩ tondũ wa ruo rwa wĩra waku, nĩ ũkũmahonokia Jehova, nĩ ũkũhonokia ciana cia ngenge cia andũ arĩa makwĩhokete. Nĩ ũkwĩgocithia Ngai, nĩ ũkwĩonania Ngai, nĩ ũkuonekana mũthamaki, ũgĩũka kũharagania, ũgĩũka kũmomora hinya wohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Athamaki manehoka mĩhianano, athamaki manehoka hinya wao, manehoka mbarathi cia ita, manehoka ũtonga wao, manehoka ũũgĩ wao. No ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrakwĩra nĩwe twĩhokete Jehova, tũrakwĩra nĩwe twĩhokete Mwathani. Ririkana Joshua, nĩwe wamũthurire na ũkĩmwĩra atuĩke mũndũrũme, ũkĩmwĩra atuĩke njamba-ki, tondũ nĩ ahanĩte ta ngĩinaina nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ Musa. Nowe Ngai wa igũrũ ũkĩmũmĩrĩria, ũkĩmwĩra githĩ ti niĩ ngũthurĩte, githĩ ti niĩ ngwamũrĩte, nĩwe ũgũtwarithia wĩra ũyũ na mbere. Nake akĩrũgama ta mũndũrũme, akĩrũgama ta mũndũrũme, akĩgiria rĩtwa rĩaku rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie kũrĩ ndũrĩrĩ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Ndĩrenda kũingĩra nyũmba iria ciothe ihũragwo mĩhianano, gũtekũmakania hinya wao tari atĩa, ũnene wao tari atĩa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. We mũthamaki wa thamaki, mĩhianano ĩno nĩ ĩkũrakarĩtie. Ndĩrenda kũingĩra makanitha marĩa mahandĩtwo na ũhoi wa mĩhianano. We mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hotithia, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ na we nĩwe ũthurĩte, we nĩwe ũnyamũrĩte. Maguta marĩa ũnjitĩrĩirie, ndikũreka bũrũri ũyũ ũcambe, ndikũreka bũrũri ũyũ ũconoke, na ndimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ. No nĩ ngũkũhoya Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra ng'aũrania, ng'aũrania Jehova, ng'aũrania Ngai ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩama, ndũkae gwĩka ũguo, ndũkage gwĩka ũguo, tondũ waga kũng'aũrania Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ ekwagĩrwo kĩene. Harũrũka ng'aũranie ũhoi wa mĩhianano kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnyinyi, ũka nĩgetha wĩgocithie,
we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndagũtũgĩria mũno. Hoka nĩgetha ũingĩre makanitha-inĩ kũrĩa kũhoyagwo mĩhianano na andũ matiũĩ na matimenyaga, no kũrũmĩrĩra marũmagĩrĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Nĩngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩngũgũtĩĩa mũthamaki wa thamaki. Ũgĩũka kũng'aũrania, ũgĩũka kweheria igongona ici ciothe nĩgetha ũrute wĩra Mwathani. Nĩngũgũtĩĩa mũno mũthamaki, nĩngũkwĩnyihĩria mũno. Mĩciĩ ĩrĩa kwanambarario mĩhianano, nĩũgũka na nĩgetha ũingĩrĩre wĩra ũyũ, nĩũgũka na nĩgetha ũrute wĩra ũyũ. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, twĩ hamwe na arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa matwĩroreire na arĩa maratũthikĩrĩria, tũgĩkwĩra nĩ twanoga nĩ ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ twanogio nĩ mĩhianano ĩno, ũkomĩng'aũranie, ũkomĩthengie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we Ngai wa ũthingu, we Ngai wa ũtheru, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, ng'aũrania mĩhianano ĩno, ng'aũrania mĩhianano ĩno. Nĩwe tũmĩte andũ magũtũrĩkĩre, marĩa na manyua magagũtũrĩkĩra, marĩa na manyua makariganĩrwo nĩwe. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũkwĩgocithia. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ng'aũrania ũhoi wothe wa mĩhianano, ng'aũrania ũhoi wothe wa mĩhianano. Nyũmba ciothe irutagĩrwo magongona mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, kaunti ciothe citũ iria irĩ bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra ng'aũrania mĩhianano ĩno, ũka nĩgetha ũmĩthengie, ũka nĩgetha hinya waku wonekane, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mekũigua mũgambo waku na magarũrũke, githĩ tiwe watũmĩte Gideoni aciarwo nyũmba-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano? Githĩ tiwe wamũthurire, githĩ tiwe wamwĩrire athiĩ ng'aũranie kĩgongona kĩa ngai cia ithe? Arĩa megwĩtigithũkania na igongona ici, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa megwĩtĩkĩra gũthambio nĩ thakame ya Jesu Kristo, Ngai kĩgongona kĩa ma, arĩa megwĩtĩkĩra kũhũndũka. Githĩ Daudi ti kũmenya aramenyire, aramenya nĩ ihinda rĩa kũhũndũka, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia. Jehova marekere, no matigithũkanie na ihumo ciao, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Atumia arĩa marĩraga na kĩgongona-inĩ nĩ mathirire Mwathani, nĩ tondũ wa kuohwo meciria nĩ mĩhianano. Athuri arĩa makinyagia thamanji nĩ mathirire Mwathani, nĩ tondũ wa kuohwo nĩ mĩhianano. Anake arĩa wetaga njamba mathire kũ? Airĩtu arĩa metagwo ikeno mathire kũ? Woi mũthamaki wa thamaki, ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha? Harũrũka ũigue tha Mwathani, ũringwo nĩ tha mũthamaki, nĩ tondũ nĩ tũgũgwathĩkĩra ithuĩ. Harĩa mekũgarũrũka nĩ megũgwathĩkĩra. Rĩrĩa wakinyithirie magũrũ kwa Iburahĩmu gatagatĩ-inĩ ka mĩario yaku na Iburahĩmu, wamwĩrire ona kũngĩoneka ũmwe tu ndũngĩng'aũrania Sodomu, kũngĩoneka 50, kũngĩoneka 10, ona kũngĩoneka 5, ũka nĩgetha wĩgocithie, ũka nĩgetha wĩgocithie, ũka nĩgetha wĩonanie. Nĩ wega we Ngai mũruti wĩra hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku Baba, twĩ moko-inĩ maku mũthĩnjĩri. Harũrũka ũthengie ruo rũrũ, ngoro citũ no kure iroira, twĩna ruo rũtaratararĩka, rũtaramenyeka ũrĩa rũtariĩ, rũtingĩtarĩrĩka wega. No harũrũka Mwathani, nĩgetha wĩgocithie Ngai. Harũrũka mwene hinya, harũrũka mwene ũhoti, harũrũka mwene hinya, harũrũka mwene ũhoti. Kanitha-inĩ kũrĩa ũgocagwo-rĩ, kanitha nĩ ciagarũrirwo cigĩtuĩka cia kũina nyĩmbo cia mwĩtuĩro, ikaga gũkũgocithia. Ũnabii ũgĩthira, ũkĩhandwo ũnabii wa maeni, kiugo gĩaku gĩgĩthengio, cigĩtuĩka sarakasi. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ,
tondu ni ureka undu ungi mweru nigugutia Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. We watoranirie rugendo rwa andu aya, torania rugendo ruru rwitu, tutoranirie ni tondu ni uritha. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini. Hinya ni waku Mwathani, no hotani ni waku. Hinya wa mahoya, hinya wa mahoya niguo gututoraniria. Wewe Ngai hamwe na ithui, we Ngai hamwe na ithui, we Ngai hamwe na ithui. Harurukia hinya no nene waku, ukanigetha wirwirire, ukanigetha Ngai kigongona kia ngauranie wira wothe wa daimono. Mihianano yothe ni ngauranio, ahoi mihianano maga kugaruruka na kwirira na gutungata Ngai uyu wa Isiraeli. Ni mamenya gwi guoko, ni hari na guoko kwi hinya muno, koi kuharagania, koi gutungumania na koi gutira wega. Ni thengio Mwathani, kungekinyanira Muthamaki Daudi ni kwinyihie nyihirie agikurutira igongona riega na ritikiriku na itheru, ukimuhotanira ni tondu wa hinya waku, ukieheria muthiro thiini wa bururi-ini ucio wa Isiraeli. Hona riu ni ndiretikia haria mekuigua mugambo waku magaruruke, menyihie na mehumbe ta ma wa ikonia. Ni kuri na undu ugwika Ngai. Ni thengio Muthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Ngai kigongona kia matu-ini, harurukia hinya no nene waku, harurukia utorania waku, harurukia utorania waku Ngai, harurukia utorania waku. Ni kuri na ruo rutaratarĩrĩka wega, no ika undu wa kwigocithia ni tondu wa uhotani waku Ngai. Haruruka kigongona-ini giki, tugigutungata mathaa-ini maya na ndagika-ini ino Ngai, reke twike uria ukwenda Mwathani, ni tondu wa hinya no nene waku, thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Lord. Thank you Lord. Wigocithie we Muthamaki wa thamaki, wigocithie we Ngai uyuirwo ni tha. Giti giaku Jehova ni githeru kuri irima ciothe, na ni githeru gukira riua na gukira mweri. Hindi ya mathina tiga baba, kurora na kungi tiga kuitho thiũ waku. Hindi ya maithori uhoti-ini waku na uthamaki na uhoreri na tha, no tugi na kuonokania imoko-ini maku. Hindi ya mathina tiga baba, kurora na kungi tiga kuitho thiũ waku. Hindi ya maithori matu maku baba reke maigue guthaithana gwitu, toria Suleimani Jehova we mwarikanĩire. Hindi ya mathina tiga baba, kurora na kungi tiga kuitho thiũ waku. Hindi ya maithori Jehova ithe wa maroho maitu, itika musayo wathuri na tumia na nake na iritu na ciana. Hindi ya mathina tiga baba, kurora na kungi tiga kuitho thiũ waku. Hindi ya ruo rwa mĩrimũ yothe baba, gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hindi ya mathĩna tiga baba, kurora na kungi tiga kuitho thiũ waku. Hindi ya maithori mathĩna mandware amenye ndo-ini na mĩnoga yao. Jehova rĩ matu-ini maitho maku no marona. Hindi ya mathĩna tiga baba, kurora na kungi tiga kuitho thiũ waku. Hindi ya maithori kuhuruja baba we nĩ ũĩ,
na gucokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba na kũngĩ tiga kũithothiũ waku hĩndĩ ya maithori tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũitho thiũ waku hĩndĩ ya maithori. O harĩa mũndũ arĩ ambararie moko make na igũrũ nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. We ũratwĩrorera ũrĩ YouTube-inĩ ũrĩ Facebook-inĩ tũroigire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai na nĩ ihinda rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ tũthaithe Ngai. Ndatheria moko ma andũ aya mambararĩtio na igũrũ na kũrĩ we Jehova. Ndamatheria na ndamamũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩgũthaitha nĩgetha ũtuĩke wa gũthaithĩka. Ndũkarore mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũkae kũrora mawathe maitũ, ndũkae kũrora ũhũthũ witũ, no nĩ tũcokete na tũkarũgama wega njĩra-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambararia moko maku na igũrũ o harĩa ũrĩ, kana nĩ thĩ ũikarĩte rũgama wambararie moko maku na igũrũ. Wahota gũturia maru ũturie, wĩ harĩa ũrĩ na wĩ kũrĩa ũrĩ, nĩgetha tũthaithe Ngai ũyũ na nĩ egũthaithĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hĩndĩ ya mathĩna mũthamaki wa thamaki tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ya ruo rwa mĩrimũ Ngai kĩgongona kĩa ma tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ruo rwa mĩrimũ yothe we baba nĩ ũrũĩ, mathĩna ma andũ arĩa othe marĩ ng'endo-inĩ nĩ ũmoĩ, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũraririkana ithuĩ twĩ tũhũ tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. We nĩwe warutire wĩra na moko maku ũgĩtũkũmbania na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ũguo mũthamaki twĩ wĩra wa moko maku, ũguo Ngai witũ twĩ wĩra wa moko maku. Mũrĩmi ndaharaganagia maciaro make, mũrĩmi ndacinaga makũmbĩ make, mũrĩmi ndarekaga ikũmbĩ rĩingĩrĩrwo nĩ thũ cia kũrĩa maciaro marĩa marĩ makũmbĩ. Nĩ agitagĩra, nĩ amenyagĩrĩra. Menyerera ngoro cia athuri na atumia, gitĩra ngoro cia atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Tũgitĩre kũrĩ thũ cia maroho maitũ, tũgitĩre kũrĩ ndaimono cia mĩthemba yothe. Harũrũka nĩgetha ũtũgitĩre, harũrũka nĩgetha ũtũhonokie, nĩgetha wĩke maũndũ ma kwĩgocithia. Ngai menya ithuĩ twĩ tĩri, menya ithuĩ twĩ tũhũ, mĩĩrĩ ĩno ririkana nĩ ya kũbutha. Tiga marakara mũthamaki wa thamaki, tiga marakara we Ngai witũ. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we ũtũũraga wĩ mũthingu, we Jehova ndũire. Musa arerirĩirie gũkuona, ũramwĩra no akuire, no nĩ ũrahĩtũkĩire mbere yake na aroiga nĩ Jehova ũtũire. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Marakara tiga Ngai, Ngai Jehova Jire. Marakara tiga tũiguĩre tha, tũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩre tha we Ngai ũyũirwo nĩ tha, tũiguĩre tha we Ngai ũyũirwo nĩ tha, tũiguĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ twĩhĩtie na tũgagũkararia, nĩ twahera Mwathani, nĩ twahera Ngai, nĩ ithuĩ tũnyararĩte kiugo gĩaku, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itakũgocithagia, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ twetĩkĩra tũrĩ ehia, nĩ twetĩkĩra tũrĩ aganu, no marakara tiga Ngai. Daudi etĩkĩra na nyiha, nĩ ũracotũmire mũraika acokie rũhiũ njora. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, ririkana ngoro ici, ririkana andũ aku. Nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie wĩra waku,
nĩ ithuĩ tumĩte mũbango-inĩ wa wĩra waku, nĩ twetĩkĩra Ngai. Githĩ Daudi ti gwĩtĩkĩra aretĩkĩrire? Ũramũririkana na ũramũiguĩrĩra tha. Marakara tiga tũiguĩre tha Ngai, marakara tiga tũiguĩre tha mwene hinya, marakara twehererie mũthamaki, twehererie tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Githĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ? Bũrũri ũyũ tiguo ũitĩtwo thakame, athuri makoraga atumia, atumia makoraga athuri, ciana ikoragwo nĩ aciari, aciari makoraga ciana. Woi mũthamaki nĩ ithuĩ, thakame ĩno ĩitĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ twahera mehia maikuũ cia aciari, gwa aciari makĩũraga ciana. Nĩ twahera mehia mũthamaki, maikuũ cia ciana ikĩũraga aciari, nĩ tondũ wa mbeca, nĩ tondũ wa mĩgũnda, nĩ tondũ wa kĩnyararo. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩire Ngai. Nĩ ithuĩ Mwathani twambararĩtie mĩhianano thĩinĩ wa makanitha-inĩ, nĩ ithuĩ tũrahũthĩra mahinya ma kũgaywo na iwango cia mbeca. Nĩ ũrakarĩte Ngai. Nĩ ithuĩ Mwathani tondũ twĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we kĩgongona gĩa tha, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Bũrũri ũyũ Mwathani rĩ, no kuo atongoria aitũ macokanĩirie makanitha-inĩ, magĩire kĩgongona gĩtĩo, makĩagĩire twĩroreire, no nĩ twahera Mwathani, nĩ twahera Ngai. Nĩ tũrĩ na ruo rũtangĩtarĩrĩka, no nĩ ũraruona Jehova, nĩ ũraruona mwene hinya. Bũrũri ũyũ Ngai rĩ, noguo kĩgongona kĩagĩirwo gĩtĩo, gĩkaingĩrio ũteti, gĩkaingĩrio ũrimũ, gĩkaingĩrio irumi. Nĩ twahoya gũtherio nĩwe. Nĩ ithuĩ Ngai tunĩte maathani maku 10, tũgeka maũndũ matangĩkũgocithia. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ithuĩ Mwathani twambararĩtie mĩhianano, twambararĩtie biacara citũ ta Ngai. Nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩkĩte maũndũ meruo, maũndũ me magigi. Jehova Jire, mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, harũrũka ũtuohere. Daudi ahera, nĩ ũramwehereirie mũthiro. Daudi ahera, nĩ ũramwehereirie ruo rũrũ. Ũka Ngai wĩ kĩondo, ũka mũthamaki wĩ kĩondo. Gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, no kuo indo cia bũrũri citangĩtwo, no kuo mbeca cia thĩni irĩtwo, no kuo mbeca cia andũ arĩa makuĩte ciyĩtwo, no kuo thĩni manyarirĩirwo. Nĩ gũgũkinyĩrĩire, maithori ma thĩni nĩ magũkinyĩrĩire, maithori ma atumia ndigwa nĩ magũkinyĩrĩire. Nĩ twahera Mwathani. O gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ Ngai, no kuo ihiko cia arũme kwa arũme ciambatĩrĩte mũno, na nĩ iretĩkĩrio gũtungata igongona-inĩ. O rĩrĩa maandĩko maku moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu, ho kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo kĩrũgamĩte harĩa hatheru, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye. Ahoie mĩhianano arĩa marũgamĩte ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, mũthamaki wa thamaki, no maraina nyĩmbo atĩ nĩ cia gũkũgoca, nĩgetha mahĩngĩce andũ meciria. Twehererie gĩko gĩkĩ, twehererie Mwathani. No twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩa ũrekĩrwo maũndũ maya. Ũka Ngai ũtũiguĩrĩre tha. Nĩ twahera Mwathani, nĩ twahera Ngai. Ihiko cia arũme kwa arũme Mwathani, nĩ mũtararĩko mũru ũgũkinyĩrĩire, tondũ ciĩ kanitha-inĩ, ciĩ makanitha-inĩ, nginya na thĩnjĩri Ngai makahikania arũme kwa arũme. Nĩ tũgarũrũkĩte Ngai, tũgatiga mĩtugo itũ ya ũndũire. Ũka mũthamaki wa thamaki, ũka Ngai mwene hinya wothe. Ihiko cia atumia gwa atumia nĩcio irĩ makanitha-inĩ, nĩo maciarĩndĩ, nĩo maturecara, nĩ watongoria mĩaki, no ime ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩire, nĩ wa kũithia nyĩmbo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũka nĩgetha ũtũrekere, ũka nĩgetha ũtũiguĩrĩre tha.
Haluluka munene wa nene, haluluka na itare ya matuini, haluluka Jehova Jire, we muthamaki wa thamaki, we Ngai uyu irwanitha, nitwahera mawaganu maya, nitwahera muthamaki, nitwahera Ngai bururi uyu mwathani. Uhoi wa mihianano ni muingi, magongona matarakugocithia ni maingi, ciana ni ciendetio ni aciari ao, mathukuru maria ciana citu ithomaga ni marugamitio na uhoi wa mihianano, mathukuru maingi ciana citu ni irakwira kuo citaneka kigeranio ni uhoi wa mihianano. Ni ithuĩ mwathani twikite maya mothe. Daudi akiuga ni niĩ njĩhĩtie, hithe ti niĩ ndĩratũmire andũ aya matarwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkorwo tũrekera mwathani, ũkorwo tũrekere Ngai, ũkorwo tũthambie tũthere. Nĩ twahera mwathani, nĩ twahera Ngai, nĩ twahera mũthamaki wa thamaki, nĩ twahera Ngai. Bũrũri-inĩ ũyũ mwathani rĩ, nokuo kũrarehirwo ndaimono ya mũirĩtu iretagwo Samantha, irekuirwo nĩ arũme nigetha mekenie na ndori. No gũkũ ti kũndũ kũngĩ Ngai, no nĩ twahera mũigua tha, nĩ twahera mũnene wa nene, nĩ twahera tũiguĩrĩre tha. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane tu Ngai. Thank you Lord. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki, tũiguĩrĩre tha we ũiyũirwo nĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, athamaki nĩ magĩte gũgwĩtigĩra, anene nĩ magĩte gũgwĩtigĩra, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ũtũiguĩrĩre tha waganu ũyũ wothe wĩkĩkĩte gũkũ, ũrĩa tũgwetete na ũrĩa tũtanagweta. Mũruki ũyũ wa mehia nĩ ũgũkinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, na nĩ ũrakarĩtio nĩ thĩ ĩno, nĩ ũrakarĩtio nĩ bũrũri ũyũ. No hĩndĩ ya mathĩna rĩ, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Marakara tiga Jehova, marakara tiga mũthamaki. Tũiguĩrĩre tha no tũhe ihinda rĩngĩ, tondũ nĩ tunĩte maathani maku 10. Tũtharanĩirie igongona-inĩ, tũkahũrĩra ũmaraya igongona-inĩ, tũkoraganĩra igongona-inĩ, tũkarutĩra mahu igongona-inĩ. Tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekera mũthamaki wa thamaki. Nĩ ithuĩ tũkararĩtie uge waku, marakara tiga Jehova. Tũiguĩrĩre tha no tũhe ihinda rĩngĩ, toguo ũraiguire gũthaithana kwa Daudi, igua gũthaithana gwitũ Ngai. Tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, twahitha ũtungata wa ũmũthĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha andũ arĩa matwĩroreire na matũthikĩrĩirie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũreganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndaimono. Gũtiramakania Saitani ekũgerera njĩra ĩrĩkũ, gũtiramakania ekũhũthĩra ũũgĩ ũrĩkũ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ũcio nĩguo tũkũhũthĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Karibuni sana arĩa othe tũrĩ nao, twĩ mwena-inĩ wa YouTube, Facebook. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ no nginya tũngĩthaitha Ngai, na no nginya tũngĩhoya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Kiugo kĩratwĩrire mũthenya wa ira, Daudi athaitha Ngai, Ngai ũyũ nĩ arathaithĩkire. Na angĩkorwo nĩ kiugo gĩkĩ tũrũmagĩrĩra, na nĩ kiugo gĩkĩ twathĩkagĩra, ona ithuĩ tũngĩthaitha Ngai tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, Ngai witũ nĩ egũtũigua. Ruo rũrĩa rũrĩ bũrũri ũyũ nĩ rũkinyĩrĩire Ngai, maheni marĩa marĩ bũrũri ũyũ nĩ makinyĩrĩire Ngai, waganu ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkinyĩrĩire Ngai,
kũragana kũrĩa kũraganĩtwo bũrũri ũyũ nĩ gũkinyĩrĩire Ngai. Ihiko cia arũme kwa arũme, waganu ũrĩa wothe wĩkuo, Ngai witũ nĩ mũrakaru nĩguo. No twathaitha Ngai na tũhũgũkĩre Ngai ũyũ, tũcoke njĩra-inĩ cia Ngai mũtũra muoyo, tũmwĩre atũthikĩrĩrie na twamũkĩrie twakaya. Ngai ũyũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũragani nĩ ũingĩhĩte mũno, waganu nĩ ũingĩhĩte mũno, atumia mararuta mahu marĩ o kanitha-inĩ na Sunday makaroka kũinithia praise and worship, maũndũ marekwo maũndũ me magigi na andũ matiramaka na matiretigĩra Ngai. No Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ tũhoyaga nĩ egũtũiguĩrĩra tha twetĩkĩra kũhũndũka na twetĩkĩra gũcoka njĩra-inĩ ciake, tũtige kuna maathani ma Ngai. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na nĩ ndĩroigĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njũĩ aingĩ anyu manarutĩrwo magongona mohoi wa mĩhianano, aingĩ anyu manakahwo mĩĩrĩ, aingĩ anyu manathiũrũrũkio ngũkũ magũrũ-inĩ, aingĩ anyu manahakwo tatha, aingĩ anyu manekwo maũndũ me magigi ona marĩ agima ũguo marĩ agima, aingĩ anyu mwanehokera ciana cianyu cia tũhĩ gũthiĩ kũgimarĩra magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano mũtekũmenya na mũtegũtaũkwo. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ wega tondũ no wage kwandĩka ũndũ ũcio haha wohoro-inĩ na no wage kwandĩka YouTube-inĩ kana Facebook-inĩ. Nĩ wega angĩkorwo wanekora hatĩka-inĩ ya maũndũ ta macio, Ngai agwĩtĩkĩria na kwĩhokera, hũrĩra namba ĩyo kuona hau 0720 44 34 64 kana ũhũre Reverend Rachel 0721 237 982 nĩgetha twaranĩrie, nĩ tondũ no nginya tũkũre na no nginya tume magongona-inĩ marĩa twekorire tũrutĩirwo tũtoĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na marĩa mararutwo andũ megima marĩ agima, atumia arĩa marutĩirwo magongona ma waganu, magongona moru, magongona methithi. Ngai witũ aromũteithia na aromwĩka maũndũ mega, na mũrũwe menya na mwĩtaũkwo, nĩ tondũ Ngai nĩ mũrakaru, nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciake, nĩ tondũ wa mathaithana marĩa ndĩrenda tũthaithane mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ wa mahoya marĩa ndĩrenda tũhoe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũcoka thutha hani harĩ maandĩko marĩa tũrathomire thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 21, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Kamũra-inĩ ka mũico rĩ karatwĩraga atĩa maandĩko-inĩ macio, nĩgetha tũcoke tũthome ibuku-inĩ rĩrĩa rĩngĩ Ngai aratwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũingĩre mathaithana-inĩ Ngai witũ atũhotithĩtie na atũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka mũico karĩa tũrarĩkĩrĩirie. Kamũra-inĩ ka mũico nĩ kamũra-inĩ ka 30. No rĩrĩ Daudi ndaigana kũhota gũthiĩ mbere yakĩo gũtuĩria ũhoro he Ngai, nĩ gũkorwo nĩ etigagĩra rũhiũ rwa njora rwa mũraika wa Jehova. Mwathani erogocwo. Daudi ndathire gũtuĩria kĩrĩra Gibeoni kũrĩa kĩgongona kĩahandĩtwo nĩ Musa. Ndathire gũtuĩria kĩrĩra Gibeoni kana kũrutĩra Jehova Ngai igongona tondũ nĩ etigagĩra mũraika wa Jehova. Ũhoro wakwa wĩ haha gwĩtigĩra mũraika wa Ngai. Nĩ twĩtigĩrei Ngai tondũ Ngai nĩ ekũninana ariũ na arĩa ithe witũ. Rekei tũtige kũgemereria mehia, rekei tũtige gũthaitha andũ arĩa maragana, reke tũmere Ngai nĩ aroka kũherithania. Kũngĩkinyanĩra Daudi nĩ amenyaga Gibeoni gwĩ kĩgongona kĩa Ngai, no akĩona njĩra ĩrĩa ekũgerera tekumĩrĩrwo nĩ mũraika amũhithũkĩre, agĩtigĩra na agĩtuĩria kĩrĩra wega na akĩmenya wega igongona rĩrĩ ngũrutĩra gũkũ kũrĩ kwa mũthuri ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi. Ngai witũ nĩ ekũrĩamũkĩra na agĩtheria handũ hau na moko make na akĩhoya Ngai wa igũrũ. Mwaki ũkiuma igũrũ ũgĩcina kĩgongona na agĩtheria handũ hau na akĩhatua ha gũthiaga kũrutĩra Jehova Ngai magongona. Ihinda nĩ ikinyu ũmenye harĩa ũkwamũra ha kũrutĩra Ngai Jehova Ngai magongona. Ihinda nĩ ikinyu wage gũtukania. Ihinda nĩ ikinyu ũtue matua maku na ngoro yaku. Ihinda nĩ ikinyu ũtue matua maku na nyũmba yaku.
ta maria matuirwo ni Joshua. Ono muthi tuguthie na mbere na uhoro ucio wa Daudi we fashion ingi o thiini wa kirikaniro giki gikuru thiini wa thiini wa 2 Samuel chapter 24 na niho tukurikirerio muthi kana hi turikirerie muthenya wa rucio tondu turi o uhoro-ini wa mathaithana. No ririkane Daudi ni atira guthie Gibeoni ni tondu wa gwitigira muraika wa Ngai. Oguo ni amenyaga ni ehitie, oguo ni amenyaga no aharaganio ni Ngai ni tondu wa waganu. Oguo ona wandu aria mari uhoi-ini wa mihianano ni marakurana Gibeoni gwi kigongona kia Ngai, ni marakurana kwa Arauna na Mujebuthi ni kigongona kia Ngai mutura muoyo. Na ni njui matingitikira kuma haria mari nigetha matikae gucamba kana kuhithukirwo ni muraika wa Ngai. No o hau uri turirie Jehova Ngai waku maruho, wambararie moko maku na iguru, utherie haria uri na wire Ngai ni wihariirie kugaruruka na kumutungatira ni tondu Ngai witu ni Ngai. Uhoro uria turathomire thiini wa maundu-ini ma matuku ma tene kiambiriria uhoro raini ya mbere maundu-ini ma matuku ma tene 21 kamuraini ka mbere maandiko maroiga ni Saitani warahukire. Saitani akiarahuka akihithukira ngoro ya mundu gwitwo Daudi. No riu tukiingira uhoro-ini uyu turauingira na njira ingi nigetha utaukwo no nyite thiini wa 2 Samuel kamurai chapter 24 twambiririe muraini wa mbere. Maandiko makoiga atia: ningi Jehova agicinwo ni marakara ni undu wa Isiraeli, agikiarahura ngoro ya Daudi amokirire. Nikio ndakwira ni fashion ingi, akimwira uu ukira ugatare Isiraeli ona Juda. Nake muthamaki agikira Joabu ucio munene wa ita yake atiri, ukira no amaritwo ni magwetwo matura matura ni magwetwo na maritwa, na mundu gwetwo Joabu erwo kuria guthia kinyithitie mauru make athia agitaranaga. Nikio ndakwira ni fashion ingi na ndiretikia roho wa Ngai ni egugutaurira ni tondu roho wa ugi uri iguru riaku. Maandiko makoiga atia: nake muthamaki agikira Joabu ucio munene wa ita yake atiri, ukira uthie kundu o kundu mihiriga-ini yothe ya Isiraeli mumirutitie Dani o nginya Birisiba, o ta uria na haria mbere tureragwo, ugatare andu nigetha menye uria maigana. Nake Joabu agikira muthamaki atiri, Jehova Ngai waku arongerera andu amaingihie maita igana gukira uria maigana riu magitarwo. Namo maitho maku, hathikiririe conversation ya mundu gwitwo Joabu onayo no yacenjia fashion ya meririe. Namo maitho maku muthamaki uyu mwathi wakwa ri marweyonera uhoro ucio. No riri muthamaki uyu mwathi wakwa ugukenera gwika undu ucio ni undu ki? Kiria kingituma njage guthie ngitaragiria wega kana hihi ngeingiraga muno ni tondu ni tuthomete wega thiini wa maundu-ini ma matuku ma tene, no ni hari handu he gukinya haria ndirenda nigetha unyite. No riri ona Joabu aiga uguo ri kiugo kia muthamaki ni kia muhotire. No ririkane na haria no turathomire kiugo kia muthamaki ni kia hotire Joabu na agitikira gwathikira muthamaki. Ona gikihota anene a mbutu cia ita, nake Joabu na anene acio a mbutu cia ita magikiuma he muthamaki makimutiga niguo magatare andu a Isiraeli. Mwathani arogocwo muno. Muthamaki na Joabu magitigana nigetha moimagare mathie magatare andu a Isiraeli tondu watho ni urekereirio ni muthamaki. Nao makiringa Jordan, hau niho ngwendaga ukururire, makiamba hema ciao kou Aroeri, ukururire, mwena wa urio wa itura riria riari gatagati ga gituamba kia Gadi mangetheire Jazeri, ukururire. Na thutha wa uguo magikinya Gileadi, no ririkana itura ria Gileadi uhoro ria riheanagwo wario, na bururi wa Tahatimu Hodisi, magicoka magikinya Dani, magikinya Dani Jani, magikirigicoka magikinya Sidoni. Gwiciria no urakurura matura macio. Magicoka haho thikiririe muno, magicoka magikinya
kihingo-ini kiria kirumu gia Turo. No menye itura ria Turo rianyitithanagio itura ria Turo na Sidoni. Uguo ni matura manyitithanagio. Ona matura mothe ma Ahivi, uthikiririe matura maya tondu ngucoka ngurie kiuria. Ona ma Akanani mageitika guthie marorete mwena wa guthini wa Juda, mwena wa guthini wa Juda o kou Birisiba. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia no rotwika maundu mega. Tareke tuingire kamũra-inĩ ga kanana. Na rĩrĩ marĩkia gũthie ũũ na ũũ magerete bũrũri ũcio wothe rĩ, magĩkinya Jerusalemu. Nao magĩkorwo maninĩte mĩeri 9 na matukũ 20. Nĩ ũkũnjĩra nĩ matukũ maigana macio marĩa mathiũrũrũkire magĩtara andũ, tondũ nĩ mĩeri 9 na thikũ 20. Uguo nĩ ũkũnjĩkĩra ithabu rĩu ũndũmĩre hau nĩgetha ndĩrorere na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Maninire matukũ mĩeri 9 na mĩeri ĩyo 9 ikĩongererwo thikũ ingĩ 20. Tathikĩrĩria. Nake Joabu agĩkĩhe mũthamaki ũhoro wa ũrĩa andũ acio maiganaga. Haha nĩ acokia riboti matarwo. Na rĩrĩ kũu Isiraeli gũgĩkorwo kũrĩ arũme 800,000 arĩa marĩ njamba cia gũcomora hiũ njora. Nĩ ndĩramũgweteire ũhoro wa arũme acio ira. Onao andũ a Juda magĩkorwo marĩ 500,000 andũ a Juda. Mwathani arogocwo. Nĩ twakinya harĩa ngwendaga tũkinye na ngwĩciria nĩ wanyitanĩra naniĩ kuma harĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 21 kwambĩrĩria 1 nginya kũrĩkia. Nĩ twacoka ningĩ tuoka o ũhoro-inĩ wa magongona marĩa tũrarĩrĩria ũhoro wamo, marĩa twanarutĩrwo nĩ athuri na atumia makĩĩtaga mĩhĩrĩga ĩno, makĩĩtaga o ũrĩa mareĩta ciama iria mareĩta, no tũgekora tũrarĩithio nyama cia ngoma tũtekũmenya. Na tondũ nĩ ihinda ikinyu rĩa kũgarũrũkĩra Ngai, tondũ nĩ ihinda ikinyu rĩa gũtungata Ngai, nĩ tũbatiĩ tũmenye nĩ magongona marĩkũ tũbatiĩ kũruta nĩgetha thĩna ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ũtuĩke wa gũthengio. Mwathani nĩwe warahũkire na ingĩra thĩinĩ wa ngoro ya Daudi, na Daudi nake ehokera mũndũ ũgwĩtwo Joabu wĩra, na Joabu aingĩra matũũra macio mothe twagweta na amenya andũ ũrĩa maigana. Ũguo ena namba ya andũ. No maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, nayo ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno, akĩigua ũũru arĩkia gũtara andũ ake. Nake Daudi agĩkĩra Jehova atĩrĩ, nĩ njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ ũcio njĩkĩte, no rĩrĩ rĩu we Jehova ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa niĩ ndungata yaku, nĩgũkorwo nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Haha nĩho ngwendaga tũrũgamĩre na nĩho ngwendaga twambĩrĩrie topic ĩno tũgĩcokera kiugo kĩrĩa. Ngoro ĩno ya mũthamaki yaturwo nĩkĩ? Ngoro ĩno ya mũthamaki yetaũkwo nĩkĩ? Ngoro ĩno ya mũthamaki yemenya nĩkĩ? Yemenya nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro yake, na ruo rũrũ rwaingĩra thĩinĩ wa ngoro ya Daudi. Daudi akĩmenya ti ngero kwĩgera, ona ti andũ ake kũgerithia ngero, nĩ kũhorohia mbara ĩrĩa Ngai erekeirie kũrĩ andũ a bũrũri wake. Maandĩko maroiga akĩigua athecetwo ngoro thĩinĩ, akĩigua ruo rũramũtheca thĩinĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ekĩte wa ũrimũ, na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ekĩte wa ũkĩĩgu. No agĩthiĩ maru-inĩ akĩra Ngai, nĩ njĩhĩtie Mwathani, nĩ njĩkĩte maũndũ ma ũkĩĩgu, nĩ njĩkĩte maũndũ ma ũrimũ, nĩ njĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia. Na haha nĩho ngwendaga ũthikĩrĩrie na ũnyite. Nĩ ihoya rĩa ruo mũndũ ũgwĩtwo Daudi ahoya, nĩ ihoya rĩna maithori mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki David ahoya, nĩ ihoya rĩna kĩeha tondũ nĩ athecetwo ngoro thĩinĩ. Ngoro ya Daudi nĩ kuura ĩroira, ngoro ya Daudi nĩ kũgirĩka ĩragirĩka, ngoro ya Daudi araigua tethecetwo na itimũ nĩ tondũ nĩ arigagwo andũ a bũrũri wa Isiraeli makua kĩ, nĩ arigagwo anake gũcomora hiũ njora-rĩ moragĩrwo kĩ, nĩ arigagwo atumia na ciana cia ngenge-rĩ maninwo nĩkĩ. Na nĩwe wĩhĩtie, nĩwe wĩkĩte maũndũ ma gũkararia Ngai, nĩwe wĩkĩte maũndũ morimũ.
kwa gukorwo atongoria aria manatutongoria maneka maundu mokigu, maneka maundu morimu, Ngai akarakara. Na Ngai angirakario ni muthamaki, Ngai aninaga andu aria muthamaki ucio aratha, nigetha age kindu gia gwatha, na age kindu gia kumurutira wira, na kindu gia kumurutagira igoti. Ninguhoya Ngai uyu twitikitie, na Ngai uyu twambararagia hwaini o hwaini, na Ngai uyu twaragia uhoro wake, ekire ruo thiini wa ngoro-ini cia thamaki, nigetha mataukwo ni uria Ngai arenda, nigetha mamenye uria Ngai arenda. Nitugwitia migwi yumite giti-ini gia thamaki ya kuiguithia thamaki na atongoria ruo, nigetha mataukwo ni uria Ngai arenda, nigetha mamenye uria Ngai erirĩirie, na nigetha mamenye mugambo wa Ngai ni kuga atia. Tiga Daudi athecirwo ngoro thiini, tiga ruo ruru rwarahukire muno, tiga iguire kieha muno, agicakaya na thiini, ngoro yake ikiambiriria kugirika, ngoro yake ikiambiriria kura, ngoro yake ikigia na kieha, akiguirira atumia ndigwatha aria matari na kundu mangiathire, matingiahotire kuoya ndege morire bururi uria turiganitie naguo, athini matingiahotire kuma bururi-ini wa Isiraeli mathie Jerusalemu na Judea na matura maria mangi. Daudi akimenya andu aya ni gukinderia megukinderia, nyumba-ini ciao mehingirite ni tondu wa muthiro ta uria twihingirite muthenya wa umuthi. Murimu no kuongerereka urongerereka, no Ngai ni ahingure thamaki meciria, Ngai ni ahingure ngoro ya muthamaki, amikire ruo rwina thina, ruo rwina kigiriko, ruo rwina kieha, acaire atumia ndigwa, acaire ciana cia ngenge, amenye ti murimu wa gwetherwo cindano, ti murimu wa gwetherwo kihonia, no ni murimu wa kwinyihiria Ngai, ni murimu wa kuhunduka njira-ini cia Ngai. Tutigane na urefi na maundu maria mangi mothe, umaraya uiguo kando, kwiyenda kuiguo kando, waganu uiguo kando bururi-ini, andu mahugukire Ngai wa Isiraeli. Mugambo uyu no wage kuiguika wega umite giti-ini gia thinjiri, no uiguike wega no kinyire andu wega umite giti-ini gia thamaki, tondu muthamaki ni ari hinya wake, muthamaki ni ari mugambo wake uria angiaria nigetha andu ake mamuthikiririe. Ninguhoya Ngai wa iguru arahuri anene aya, arahuri athamaki aya, mokiririe ite ciao cio nene, mokiririe ite ciao cio thamaki, matigane na nguo ciao cia goro, mehumbe nguo cia ikonia, mamenye ni ihinda ria guthaitha Ngai wa iguru, ti ihinda ria gwetha maprofesa maria mohigireire muno mirimu-ini, maria marathundura ndawa muthenya no tuku. Hoyo ni murimu uteguthundurirwo ndawa, no ndawa na kihonia ni gikuoneka twetikira gucoka njira-ini cia Ngai, na thamaki mokiririe ite cia thamaki, anene mokiririe ite cio nene, ruo ruru rumatonye ngoro thiini, mamenye ni ihinda rikinyite Ngai uyu wagocwo na atiiwo, nigetha horohie uru uria uri kuo. Mundu wothe uranjigua ari munene na ari munyinyi, ni ihinda ria kwera mehia, ni ihinda ria kumbura mehia maitu, ni ihinda ria gutiganiria maundu maitu ma unduire, tugukire Ngai uyu twitikitie, tugukire Ngai uyu twendete, na ti ihinda ria gucoka githaka tuthie tukaruta magongona ma tatha, tuthie tukaruta magongona ma mburi, ti ihinda ria thakame ya mburi, ona ti ihinda ria kwehonia kana kuria na kunyua, ni ihinda ria gucokerera Ngai wa Isiraeli, ni ihinda ria kwambararia Ngai uyu muthingu, ni ihinda ria thamaki maigue na mamenye, ni ihinda ria gukiriria giti kiria maikariire, ti matiga wira kana maricaini, ni gukiriria giti mathamake mariririe Ngai uyu, nigetha turora hihi kana mathina maya ni megutweherera, kana ruo ruru ni rugututhengera, kana murimu uyu ni ugututhengera, gikuo ni gikwerekera bururi-ini uyu, thina munene ni ukwerekera bururi-ini uyu. Umai mwihike, muthie nyumba-ini cia ihoero, muthie inaratua-ini na magomano-ini ma njira, muthaithe Ngai wa Isiraeli. Ngai uyu ni eguthaithikana ni ekuigua, Ngai uyu ni egwika maundu manene, Ngai uyu ni ekuhotana, na twamuthaitha uria Daudi aramuthaithire, ihoya riri ni rikumukinyirira. Naguo hindi wa uruti wa igongona ti magongona ma kwiyenda,
ti magongona ma kũrĩa na kũnyua, nĩ igongona rĩega na itheru rĩa gwĩtĩkĩria mũraika ũrĩa ũnyitĩte rũhiũ arũcokie njora gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki na mũraika wa Ngai, gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki na Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie. Nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai maigue mũgambo wa Ngai na mawathĩkĩre, nĩgetha ũru ũyũ ũgĩtũkorete tũrore kana nĩ ũgũtweherera. Mũthamaki akĩigua thecetwo mũno, akĩigua ũru arĩkia gũtara andũ ake, akĩigua ũru amenya mũrimũ ũyũ nĩ ũkũnina andũ, akĩigua ruo nĩ tondũ wa ciana cia ngenge, akĩigua thĩna nĩ tondũ wa andũ a nyũmba yake, tondũ onao matingĩatigarire. Atĩ ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Ngoro ĩno ĩgĩtheca mũthamaki, agĩcokera akĩona andũ aya matibatiĩ nĩ gũthira, atumia ndigwa, athuri a ndigwa, ciana cia ngoria ya athĩni a Ngai matibatiĩ nĩ gũkua nĩ mũrimũ wa mũmitũko, matibatiĩ nĩ gũkua nĩ mũrimũ wa mũthiro. Mũthamaki akĩnyihĩria Ngai na akĩmwĩnyihĩria na ruo rũnene. Mũthamaki akĩigua kĩeha, akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũkĩrĩria gĩtĩ gĩakwa gĩa thamaki, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai ũyũ, nĩgetha ndore kana hihi rĩ gũthaithana kũrĩa ingĩthaithana ndĩ mũthamaki rĩ no gũkinyĩrĩra igũrũ kũrĩ Ngai. Kĩrĩa kĩngĩgiria nene menyihie nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo. Ngai arocuca roho wa mwĩtĩo gatagatĩ-inĩ ka leaders aitũ, menyihĩrie Ngai na magarũrũkĩre Ngai ũyũ, metĩkĩre thamaki wa Ngai ũyũ, matungate Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ, tondũ mamũtaũkwo na mamũmenya, menyihĩtie na ngoro ciao, mera comfort zone-inĩ. Ngai nĩ egwĩka ũndũ na nĩ ekũigua, Ngai nĩ egũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana gwitũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai. Daudi akiuga nĩ njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte, no rĩu we Jehova ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa, niĩ ndungata yaku, nĩ gũkorwo nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu. Arĩa mehokete Ngai mũtũũra muoyo mũtiĩthira na mũtiĩkua, nĩ tondũ kwĩna hinya ũkũhũthĩka, hinya ũtarĩ wa kawaida. Athamaki magĩciria kwĩgitĩra, no thamaki wao thakame ya Jesu Kristo ĩromũgitĩra, hinya wa Ngai witũ ũromũgitĩra. Ndatheria rĩera rĩrĩ harĩa mũrĩgeragĩra, nyũmba-inĩ iria mũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nyũmba-inĩ iria mwĩhingĩire, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gũtirĩ, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gũtirĩ, mbeca cia kũrĩha ndagĩtarĩ gũtirĩ, no Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, ũyũ ũrũagĩrĩra mũthĩni, ũyũ ũrĩ ũru na athĩni ake, nĩ ekwĩgocithia na athĩni ake. Ũguo aregocithirie na Moridekai, ũguo aregocithirie na andũ ake a tene, ũguo noguo ekwĩgocithia na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotwĩka maũndũ manene, Ngai witũ aroririkana andũ ake. Daudi akĩrira na akĩra Ngai, nĩ njĩkĩte wĩhia mũnene, nĩ njĩkĩte ũndũ mũnene, nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu, no njohera mũthamaki wa thamaki. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga 11, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi arokire gũkĩra rũcinĩ, nĩ okĩra no harĩa ũmenye nĩ gũthiĩ athire. Ndũmĩrĩri ya Jehova Mwathani arogocwo ĩgĩkinyĩrĩra mũnabii Gadi ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ, agĩkĩrwo atĩrĩ, thiĩ warie na Daudi ũmwĩre atĩ Jehova oiga ũũ atĩrĩrĩ, ngũkũigĩra mbere yaku maũndũ matatũ, nawe wĩthurĩre ũmwe wamo, nĩgetha ngwĩke o ũguo. Athamaki aitũ thurai kwenda Ngai, anene aitũ thurai kũgwa moko-inĩ ma Ngai, tondũ Daudi arĩrire akiuga nĩ ndona ndĩ hairũ, no akĩrirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Nderirĩirie kũgwa moko-inĩ ma magongona methithi, nderirĩirie kũgwa moko-inĩ ma aruti a magongona, nderirĩirie kũgwa moko-inĩ ma Gadi one mũnabii wa Ngai, one ndungata ĩrĩa yamuonagĩra maũndũ. David nderirĩirie kũgwa moko-inĩ ma mũnabii, David nderirĩirie kũgwa moko-inĩ ma Gadi, erirĩirie kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, akĩrirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ ũĩ gũtungumania, Ngai ũyũ ũĩ gũtira wega, Ngai ũyũ ũĩ kũhurunja na kũharagania, na nowe Ngai ũrĩa ũĩ gũcokanĩrĩria. Akĩrirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ,
muno ningutia Ngai wa iguru tondu twariririe kugwa moko-ini ma Ngai uyu twi hamwe na thamaki aitu twi hamwe na nene aitu iguru nirikuhinguka ni tondu wa bururi uyu na bururi uyu wa Kenya ni kuri na uria Ngai aubangiire ni kuri na uria Ngai ahaririirie ni kuri na uria Ngai arenda naguo uguo muigua mugambo wa Ngai mugaruruke narua tondu matuko ni matare matuko matigarite manini hindi ya ugwati ni gukeroka na ni gukinyera kinya tutiethie matuko maingi Ngai ataguũrĩtie ũrĩa arenda na akĩguũria ũrĩa arenda rĩ kũrĩ andũ megũkorwo me tũburi-inĩ kũrĩ andũ megũkorwo me marima no mahonokio no makorwo kuma gĩkuũ-inĩ no makorwo kuma thĩna-inĩ ũyũ mangĩgũkĩra Ngai wa Isiraeli na matharende mahere mehia mao maigue ruo rwa wĩra ũyũ maigue ruo ngoro-inĩ ciao mahũgũkĩre Ngai wa Isiraeli gĩkuũ nĩ gĩgũthenga githĩ ti mũraika wa Ngai uranyitĩte rũhiũ rwa njora akĩenda kũnina Isiraeli na Jerusalemu no thutha wa kũgũka kwa mũthamaki aroiga nĩ ndona nĩ njĩkĩte ũndũ wa kĩĩgu rũhiũ rũu rwa kũũragana na rũtiroragaga nyamũ cia gĩthaka rũroragaga andũ mũthiro ũrarekereirio wa andũ rũracokio njora na Ngai witũ aroheo goci Ngai witũ aroheo goci Ngai witũ arotũgĩra mũno nĩ wega we tũthikĩrĩirie Gadi agĩkinyia riboti o ũrĩa ĩrĩtwo agĩkinyia ũhoro wa ndũmĩrĩri ya maũndũ matatũ nĩ ngũthurĩra andũ a bũrũri wa Kenya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rekei twĩrirĩrie kũgwa moko-inĩ ma Ngai rekei twĩrirĩrie kũgwa moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tondu maya moko nomo mangĩtũhonokia twĩrirĩrie kũikara mathagu-inĩ ma Jesu Kristo tondu nomo mangĩtũgitĩra mĩrimũ nomo mangĩtũgitĩra mũthiro nomo mangĩtũgitĩra mathĩna twĩrirĩrie kũgwa moko-inĩ ma Ngai twĩrirĩrie gũikara moko-inĩ ma Ngai maandĩko maroiga atĩa tondu ũcio Gadi agĩgĩthiĩ agĩkinya he Daudi kamũra-inĩ ga 13 akĩmũhe ũhoro ũcio akĩmũria atĩrĩ ũkwenda ũkorwo nĩ ng'aragu ya mĩaka 7 na ng'aragu ya mĩaka 7 nĩ nyingĩ mũno bũrũri ũyũ wothe na bũrũri wothe nĩ kuga ndũngiuma itũũra rĩrĩ ndũngiuma kaunti ĩno ũthiĩ ũkagũre irio kaunti-inĩ ĩrĩa ĩngĩ kana ũrĩre thũ ciaku mĩeri 3 kũrĩra thũ ciaku nĩ ũrĩa igũteng'eretie ũteng'eretio nĩcio ona kana hihi kũgĩe mĩthenya 3 ya mũrimũ mũru bũrũri ũyũ wothe na no waganu tu wa mũthamaki wĩcirie wega ũmenye icokio rĩrĩa ngũcokeria ũrĩa ũndekirie mũthamaki akĩrwo nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Gadi mũnabii Gadi wĩcirie wega ũgĩtua itua rĩrĩa ũgũtua tondu riboti nĩ ngũcokia kũrĩ ũrĩa ũndekirie na nĩ ngũmũtwarĩra ũrĩa watua nake Daudi ũhoro ũcio nĩ tũwarĩtie nake Daudi agĩkĩra Gadi atĩrĩ ndĩ hairũ no rĩrĩ nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Jehova nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno ndikagwe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ gwĩtigĩra kũgwa moko-inĩ ma andũ a thĩ nĩ thoni na gũtongorio nĩ spirit ya pride nĩ kaba gũkĩgwa moko-inĩ ma Ngai twĩnyihĩrie Ngai ũyũ tweherie roho wa mwĩtĩo tweherie roho wa mwĩono tweherie roho wa ũniĩ roho wa wabici iria tũikaraga gwĩtĩĩa nacio kwĩyambararia nacio tũgwe moko-inĩ ma Ngai mũtũra muoyo tondu twĩhairwo andũ a bũrũri witũ wa Kenya twĩhairwo twĩ hatĩka-inĩ no twagwa moko-inĩ ma Ngai twagwa moko-inĩ ma Ngai mũtũra muoyo twagwa moko-inĩ ma mwene hinya twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ twetĩkĩra kũhera thakame ĩrĩa itĩkĩte bũrũri-inĩ twetĩkĩra kũhera waganu ũrĩa wĩkĩtwo bũrũri-inĩ twetĩkĩra kumbũra mĩhianano ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ Ngai ũyũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha na nĩ egũtwĩka maũndũ mega Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ mũgĩtua matua mega na marũmu ma kũhũndũka kũgwa moko-inĩ ma Ngai tondu twĩhairũ Ngai ririkana bũrũri ũyũ ririkana atongoria aitũ nĩ tũmendete twamaneana moko-inĩ maku mahe ngoro ya gũkwĩnyihĩria makũgarũrũkĩre na maturia maru mao ma mwĩrĩ na ma ngoro ciugo iria mekwaria kanua-inĩ kao cikorwo itarĩ cia mwĩtĩo kana cia mwĩgatho Jehova ũthikĩrĩrie no tuĩke wa gũtũhonokia na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twetĩkia
ona twacokia ngatho. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũrathime na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho we twakorwo tũkĩnyitanĩra nawe, na nĩ ngatho we twakorwo tũrĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hau hangĩ nĩ tũkarĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ ũkũmaka harĩa twakinyia, na nĩ ndĩretĩkia andũ aingĩ anyu nĩ maratwarana hamwe na ithuĩ wega. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ngai amũhotanĩre tondũ bũrũri-inĩ ũyũ twĩ handũ hairũ, no Ngai twetĩkĩra kũmũcokerera tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai ũyũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ nĩ egũtũhonokia. Ngai ũyũ amwĩke wega na mũtungate. Mũgĩtua matua mega na marumu ma gũcokerera Ngai wa Isiraeli, ma gũtungata Ngai wa Isiraeli. Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. We ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ ũkĩigua ndũmĩrĩri ya Ngai ya mahinda maya, ũkĩigua kiugo kĩa Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩgetha tũtue matua mega na marumu gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia gĩtonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, honokia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndatua matua mega na marumu ma gũkumbũra na kuga we wiki nowe Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ndetĩkia nĩ ndahonoka na ndoimbũra Jesu nĩ Mwathani. Wega wa Ngai ũikare hamwe nawe, na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Afilipi 4:6 ekuga atĩrĩrĩ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩria ũhoti wa Ngai, ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria thĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkai tũhoe Ngai mũtũra muoyo, nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tũiga we nĩwe Ngai, na cira witũ nĩwe twanengera. Nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera. Ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe, hinya witũ ũkuma harĩwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya. Kumuhoya na manaroho. Mũrorirora kĩgongona gĩkĩ, amundu wambire kĩgongona haha wĩna itherũ. Ulikuwa na makusudio na malengo Mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũre haha, mwaki wa Roho Mũtheru ũtũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kumugosha. Twirute kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Sipora moko-inĩ ma Jethero, nĩ ithe mũmũciari, nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa,
o haria iri ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai niwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai niwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩtũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkioya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka, ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo